Local leaders. Kũringana na riboti kuma kũrĩ mwaria wa thirikari Isaac Mwaura, andũ erĩ nĩ matete mĩoyo yao thĩinĩ wa mathaa 24 mahĩtũku kuumana na hathara ya mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. In the last 24 hours, we have reported 2 fatalities, raising the flood-related death toll to 291. Additionally, 75 people are missing and 188 have been injured. The government extends its deepest condolences to the affected families and friends and is committed to doing everything possible to alleviate the human suffering caused by the floods. Mwaura akiuga andũ makĩria ya 278 nĩ magithĩtio ũikaro nĩ mbura ĩno ya munĩko. O arita kuga iharo 4.5 cia Kasarani ciyũrĩte andũ matirĩ na kũndũ mangĩta kwao. There have been 53 reported cases of cholera, and the Ministry of Health, along with the Kenya Red Cross, is conducting medical outreach programs in Nyeri, Tana River and Marsabit counties. In addition, 54 cases of dysentery have been reported at the Nyeri GK prisons, and Madam Salome is here and I'm sure she's taking care of that. Mwaura arekereirie ndũmĩrĩri ĩno arĩ itũũra-inĩ rĩa Gĩthũrai Rũirũ hĩndĩ ya kũheana ũteithio wa irio kũrĩ bamĩrĩ iria hatĩrĩrĩku kũrĩa ekumanĩte thutha na minista wa ũruti wa wĩra Florence Bore na atongoria angĩ. Kwa hivyo ni jukumu langu kulia na nyinyi, kufurahi na nyinyi na vile vile kuleta maendeleo tukiwa kama kongamano. Kwa hivyo mimi viongozi wote muwe msikie mumeamkiwa hapa Roiro na yale mumebakisha Nairobi tafadhali muteremsha hapa Githurai. Ino ni ceceni ya Inoro TV Roiro na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.